Mwe uranyamukira kuma itora-ini ria Karuri Gatundu ya Rũgongo na guku ndiragithie na mbere na gukiaraniria na aikari a itora riri na makiria gicigo-ini kia mbunge giki gia Gatundu ya Rũgongo na kuri umuthi turakiaririria uhoro wigie murigo wa mathire maria thirikari nene na thirikari ya kaunti ikiri namo kuri ene kandarathi na maria makoretwo magicungiriria ene kandarathi kigiriko kinene ona thengia ya ciraniro cia mahinda kwa mahinda ati thirikari ici ni cigukorwo cikiriha mathire maya na itakuria mari ngoro ngiaraniria na aikari guku nigetha matwire tukenjiriria nawe wanjiririe na marito maku no twire hihi thina uyu wa thirikari cia matura gukorwo citirihaga ene kandarathi mathire mao ri no uge ni ucungiriirie kigiriko kuri ene kandarathi na makaremwo ni kurikia tabarira cia ni njitagwo Jackie na thina uyu ni ukoretwo gicungiriria ona andu gukorwo ni magire na meciria mirimu ya meciria ona angi wakora ringi ni matahirwo ona angi magacungiriria nginya ikuo citekwirigagirirwo ona angi magakorwo nginya ni magire ona ringi ndwari matirehota kwihota miturire-ini yao uguo ni undu ukoretwo ukirehe thina thiini wa miturire ya andu aingi. Reka tukorwo tukiugua kuma kwi muikari ungi wa itora riri ria Karuri thirikari mahinda kwa mahinda ni ikoretwo ikiranira ni kuriha ene kandarathi mathire mao no uge thirikari ni yonanitie wiheani o wothe hari kuriha mathire maya na macungagiriria minyamaro iriko. Reke njuge thirikari ni kururitie na makiria county governments ni cikururitie muno hari kuriha contractors mbeca ciao na ndigukuhitha thaa ici contractors ni matahitwo tondu mundu ucio athire akioya roni thaa ici gwake murango-ini uturaga andu aguka kumataha andu ani marwarire by the way mundu ucio aturagia ndawa muhuko ni undu wake ni ahirwo wira ni thirikari arute wira wa thirikari agithia kioya ngombo agithia kiruta wira no kirika no ni maregire kurihwo na nikio turoria ma governors especially governors ni meke mituke tondu mena mbeca ri ni magairwo mbeca kuma kwi the national kitty o ni mena own source revenue ni mahuthire mbeca ici kwamba kuri handu ya to ni maranyamarika muno aingi by the ona amwe marwarire amwe ona ni ta gukua marakua ni undu wa stress iria ciumanite na kwa kuriho mbeca ciao. Ni ngatho ucio ni uge wa aikari a Karuri Gatundu ya Rũgongo magikiuga ati kuringana na uria maundu mahana aruti a wira a kandarathi ni magikoretwo makiri na guoya munene muno gukorwo magikirutithania wira na thirikari nene na cia matura amthutha wa kuriha amthutha wa kuruta wira wao ucokete gukorwo uri murigo na njoherera kurihwo marihi mao kuma guku Gatundu ya Rũgongo handu-ini ha Inooro TV ni njitagwo Weru wa Mwangi.